matina muconora na nie ni undu wa kwenda kwa Ngai ni hetwo igiririki ni mugathe Rigathi wa Gachagua ngorwo ngitongoria kiama giki giti-ini kia organizing secretary na nikio ndauga umuthi tondu ndina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe uhotani no muhaka ndingiukire ndehe gavana tukunguire na inyuĩ tiguo ni murakenia ni undu andu acio ni marugama na ruriri hindi ĩrĩa ĩgakinya na inyuĩ nĩ wĩra wanyu wa kũrũgama na rũrĩrĩ nĩ mũkarũgama naruo nĩ mũkarũgama na rũrĩrĩ na nĩkĩo niĩ njũkire ũmũthĩ ndarehe gavana nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe o kĩmwe tu na ndikwenda kwaria mũno atĩ hena gĩtũmi ithuĩ Agĩkũyũ na andũ arĩa twaragia ũrĩa twaragia tũnyitane tũrĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ erĩ makĩaga gũthiĩ mena karĩko mathiĩ thabarĩ ĩmwe karĩko karĩa tũngĩthiĩ tũnyitanĩte nĩ kũingĩra kĩama kĩa DCP inyuĩ mũrĩ a DCP mũrĩ a DCP tũranĩrie mũrĩ a DCP andũ arĩa matarĩ a DCP na nĩ maroka kũhoya ũigĩrĩrĩki wa kũrũgama itĩ gũkũ nĩ tũkũmwĩra inyuĩ nĩ gũtwendia mũratwendia nĩ mũratwendia tondũ no mũhaka tũnyitane raini ĩmwe tũgĩe hinya nĩgetha tũhote kũhũrana na mũndũ ũcio ũratũnyarira nĩ mũgwĩtĩkĩria atĩ andũ othe marahoya itĩ marũgame na kĩama kĩa DCP nĩ mũgwĩtĩkĩria maitũ tũiguana nĩ tũkwĩtĩkĩria andũ marũgame na kĩama kĩa DCP na ũrĩa ũtararũgama nakĩo na ũtararia ũhoro wakĩo nĩ gũtũkunyanĩra aratũkunyanĩra nĩguo ihinda rĩrĩ ona tũtiraria maũndũ mangĩ nĩguo mwanake uma haha auga atĩ kũrĩ mũndũ ũragiĩka nĩ mbirũ ya thibitarĩ maũndũ ta macio tũtibataire kwaria ũhoro wamo tondu hindi iyo ingi ya mugathe Uhuru Kenyatta mundu arathi ya thibitarĩ ukanengera na NHIF ona tutiratindana tugitana kana turetanaga harambe nyingi ni turetanaga harambe nyingi no uguthukia uria uthukitio bururi uyu na wanangiki uria wanangitwo bururi uyu ni undu wa andu acio matarenda kuingira kiama gitu maria ndo maikare na kuria matinde magitwanirira ati uria bururi uthukire na niyo marauthukia niyo matararia uria gubataire kwario na uria gubataire kwario gutiraririo kundu kungi kuraririo kiama-ini giki kia DCP ni murauga andu othe kumia gavana nginya MCA korwo wa DCP ni muratikirania uguo na ithuĩ kiama gitu kia DCP candidate witũ nĩ ũmwe etagwo gavana Mwaũra na arĩ haha tũmũhũre irohĩ tũtirĩ na ũngĩ gũtirĩ twetereire tondũ twĩ nake Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asante, tupigie Daudi makofi mazuri. Twina shiko haha nĩ candidate witũ arũgama MP gũkũ Gĩthũngũri na kĩama kĩa DCP tumune ndagika imwe just a minute mutongoria wa kiama ni extend hani ucio ni mutongoria ugotura guikĩrĩria gavana nake warehe gavana pole ni guikĩrĩria gavana na ciringi 5,000 o rĩu tumpigie makofi kiria gavana ekuruta mutongoria wa kiama ni ikia 5,000 a minute mwena wa Kĩgongona bishop our pastors and all the protocol observed. Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ nĩ mũciĩ na hamarĩtwo njetagwo Cikũ kana Caroline Wanjikũ wa Mũthoni na nyumĩte harĩa ũguo handũ hetagwo Gĩbaũ-inĩ kana Gathirũ-inĩ no ngoretwo ngĩikara haha ũguo Gĩbicoi nĩkĩo ndĩrauga ndirĩ mũgeni gũkũ na nĩngwenda kuga gucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na kanitha witũ wa ED niĩ njiarĩirwo na ngarererwo kanitha-inĩ wa AIPCA ya Kĩratina na nĩndĩrakena kuona maũthiũ matarĩ mageni harĩ niĩ Mr. Kĩhũra mũthuri ũngĩ harĩa warĩ chairman witũ madam ũngĩ haha ngaigua ngenete mũno na Pastor Kasisi ũrĩa wĩrĩgĩte kumagaria mami witũ ngaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũmona rĩngĩ so niĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MP gũkũ Gĩthũngũri na kĩama kĩa DCP na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩama kĩa DCP tiga Cikũ kana Caroline Wanjikũ so ngahoya kũnyitĩrĩrwo nĩ inyuĩ na mahoya mũnjige ngoro-inĩ cianyu na mũtikanandore na maitho mangĩ tiga maitho ma tha na maitho ma kĩmenyano thengio mũno. Tumpigie makofi twina two sisters haha katobe tu indo ciake guti mũndũ arũgama gĩtĩ moko matharire hanga webangio rehe twina two sisters haha ũguo just a minute muke oh they are not husbands all right twina mheshimiwa Muthure wĩ gĩtĩ-inĩ
hena njamba iharia ukorehe mbia muhe shabot tiga ndeke mwe rehe mbia brother. Very good kabisa. Mwena wa kigongona, bishop, deacons, pastors, deacon, church leader, our bishop Peterson Jega, kiama gia kanitha, kiama kia parish, kiama kia region, na ashirika othe na ageni mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo Joseph Thiong'o wa Mũnene, chairman one ambire kuma, nĩ mũrata wakwa, nĩ andorete kuma ndĩrĩ o mũnini, nĩwe wandũgamĩrĩire ngĩbatithio na akĩrwo andore nginya ngamenya kuga ihoya rĩa ithe witũ igũrũ, na ndanginyithirie o hau nginya ndamenya kuga, nĩ atwaranĩte na niĩ akanyitĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, handũ ingĩenda guidance Ngai ndawega na nĩ ngenaga mũno chairman. Ngai wa muoyo arokũrathima na mathĩna marĩa ũragerera mothe health wise na marĩa mangĩ mothe arokũhingĩria na akũhonie tondu nĩ ahonanagia. Hau hangĩ njuge nĩ ndĩramũhoya wĩra wa MCA gũkũ gwitũ Komothai na kĩama kĩa DCP, na ndahoya mũkanyitĩra hĩndĩ ya nomination na hĩndĩ ya general election, ndahoya kura cianyu mũno na nĩ ngũmũrutĩra wĩra na ngoro ĩmwe na ngoro theru. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tũhũrĩre njamba ĩyo karũhi kega nĩ ya kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩ tũthiĩte wega nĩguo njoke njĩte His Excellency twĩna Mheshimiwa Jane Monique, tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ MCA wĩ bunge. Karibu sana Mhesh. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithiai ũguo inyuothe. Niĩ ndigũtinda ngĩcokera protocol nĩ tondũ ona niĩ nĩ njũĩ ku-observe mathaa. Njĩtagwo Jane Monique wa Mbũi wa Kĩnũthia na DMCA wa gũthikio kuma mwena ũyũ wa Juja tũhakanĩire haha cukuru-inĩ ũyũ wĩ haha ũũ. Niĩ ndĩna maũndũ merĩ tu ma kũmwĩra niĩ nyitĩrĩire kĩama kĩa DCP na nokĩo ndĩrarũgama nakĩo, na ndĩmwĩre nĩ ndĩratũmirwo ngeithi. Mũthuri ũyũ wa secretary witũ nĩ oiga aratũmĩtwo ngeithi nĩ andũ a Karaũ. Niĩ nĩ ndĩratũmirwo ngeithi cianyu nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ aratwĩrire thutha wa kũhotana kũrĩa Karaũ tũke tũkĩraga andũ nĩ mũkenu mũno, nĩ tondũ nĩ aramenyire nĩ mahoya manyu atungatĩri othe na kanitha wothe nĩ aramenyire nĩ mũranyitĩrĩire na mahoya mũndũ ũrĩa wothe ũtararĩ kũrĩa Karaũ, na aroiga Ngai wa muoyo amũtũrie na mũthi na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP. Nĩ mũko kĩnyitĩrĩra mũmenye rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩu nĩ hĩndĩ tũreruta ũkombo-inĩ, nĩ hĩndĩ tũrekombora, na ithe tiguo mũreke tũnyitĩrĩre DCP kuma MCA gũthiĩ MP gũcoka gũthiĩ governor nginya women rep. Mũreke andũ acio othe makorwo nĩ a kĩama kĩrĩkũ DCP nĩgetha tũhe mũgathe Rigathĩ wa Gachagua hinya wa gũtũtongoria na gũtũkũra ũkombo-inĩ. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Niĩ njũkĩte ngĩrehe gavana witũ Mwaũra nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na gavana ũngĩ ũingĩrĩte kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Wona kwaga ũngĩ ithuĩ to mũkũmũnyitĩrĩra? Ona kwagĩ ũngĩ mũreke tũtindĩke Mwaũra tondũ nĩwe ũromire na mũgathe witũ aramũteithĩrĩria na indo ciake kũrĩa Karaũ. Nĩ mũronaga ũrĩa kũrahanaga, nĩ aramũnyitĩrĩire na rĩu nĩ aratwĩrire tondũ nĩwe wa DCP ithuĩ tũkũgera o hau. Koguo mũnyitĩrĩre Mwaũra na mũtikamũire, mũreke tũtindĩke nĩgetha tũteithie rũrĩrĩ na tũteithie Rigathĩ wa Gachagua. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Niĩ nĩ ndagũikĩria ciringi 5,000 na Ngai witũ akũhonie. Tupigie Mheshimiwa makofi. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwaria tiga gavana Mwaũra na speaker witũ Thiong'o. No ngwete o kaũndũ kamwe tu nĩguo njoke heane mũthĩgi. Nĩ ndahĩtia tũthiĩ wega. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe andũ aitũ. Niĩ njĩtagwo kijana msafi kana Isaac Mũngai, ũguo bishop augire, na hetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩra kĩama kĩa DCP handũ-inĩ ha mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ aitũ nĩ mwendete kĩama kĩa DCP? Nĩ mwendete kĩama kĩa DCP? Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua? No mwende kũndũ ma ngeithi? No mwende kũndũ ma ngeithi? No mwende gũcera wa Mũnyũrũ andũ a gũkũ gata igũrũ? No mwende gũcera wa Mũnyũrũ? Tũbange na gavana? Tũbange na gavana Mwaũra amũtware wa Mũnyũrũ mũthiĩ mwarie na gĩtungati? Niĩ ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ ihinda nĩ ikinyu tũrũgame ta njamba tũrĩa maithe maitũ marũgamire, tũteithie bũrũri witũ wa Mũgĩkũyũ, tũteithie nyũmba itũ tondũ andũ arĩa nĩ mwĩ matitwendete, kana tiguo?
ithe mutiwe matitwendete wa muico urumwe witu ta nyumba niguo ndurite ndetagira na niguo ndurite njaririirie na riria twari na bishop kuria Laikipia ni agwetire nikuo twari nake ndarugamire ngiuga nyumba itu no nginya enyitane Uhuru wa Kenyatta, Rigathi wa Gachagua, Martha Wangari wa Karua, atongoria itu maikare thi tonokie ruriri. Na twaria mĩario kuria Bishop ni muira tutinathie muno ni turonire Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua meka atia magaithanire tiguo tunyitanite twenje ta nyumba he undu ngiturema ithe urumwe ndiratumire tuhotane kuria Karau na andu acio marahotirwo muhotere muru 5,000 versus 35 marari na 13%. Ithu twina almost 90%. Na ona icio maronire ithano ti cia William ni tondu wa kande wetagwo Mucina tondu ni mwana wa Karau. Uguo ni kuga korwo ni William irebe-ini tugithie ona 2% ndagakinyia wa muicongerikia tondu murugamiri wa kiama kia DCP na ndona speaker witu guku Thiong'o wa bunge itu ya Kiambu mwanake ni mwanake mwega thina wake tu no umwe tu ni mwanake mwega biu na niĩ nĩ mwanake ona ingĩendera mawega biũ na nĩ njũĩ nĩ mwanake ũngĩtongoria thĩna wake no ũmwe tu ndĩramwĩra oke kĩama-inĩ kĩa DCP tuge one term tũthiĩ kwĩ Rigathi tũrore mbara ya rũrĩrĩ nake arenda gũbuata wa matangi matũre maigaga 2 term na roho ndio hiyo Thiong'o ũka kĩama-inĩ na ndũkenderio guoya nomination cia kĩama kĩa DCP siko nĩ arũgama haha aiga arũgama na kĩama kĩa DCP ona kwina angi ma registered still marũgama na kĩama kĩa DCP ona we uko register Rigathi wa Gachagua ni msema kweli kijana msafi ni msema kweli ithu twaragia horo wa ma nomination cia kĩama igakorwo cie free and fair na nĩ tũronanirie kũrĩa Karau waiganjo aina mbia na makonia aifokagira buti mbia na makonia ngotho ona nguo igire ndarari no nĩ tondu wa kwenda andu na kunyitania na andu a Karau mathie nomination mwanake ucio ahotire arume kenda andu a Karau makimucagura ngwire speaker we mwanake munini na ruriri ruo ruitu Rigathi ni akoretwo akiuga maita maingi ena ritana rĩa gucokaniria njamba nini na nikio twina governor Mwaura a very young man igira ritana rĩrĩ rĩa Rigathi wa Gachagua tucokanirie njamba nini tucokanirie ruriri icoka ici twina cio tuihuthire kurira ruriri rwitu no ngwire no gamete kigongona ni tondu jaragia ma waikara thutha wa matangi muthi na mbena kuga 2 term na roho ndio hiyo inyuĩ na William mukagera gacira gaka itikira kuma mwena ucio ukaguku tunyitane na njamba iria ingitonokia ruriri rwitu wa muico governor Mwaura ithuĩ twita kĩama nĩ tũgũkũnyitĩrĩra nawe rũgame na kanitha rũgama na ndungata cia Ngai rũgama na bishop na pastors rũgama na kĩgongona ithuĩ na ithuĩ kĩama tũrute wĩra witũ we mwanake mũthomu wĩkĩte mathabu you are a certified public accountant of Kenya hakiri wĩna nyingĩ no hote kũmanage billion 24 cia Kiambu iria tũheagwo oro mwaka we will support you na nĩ tũkũrũgama thutha waku na tondu arĩa angĩ nĩ maregete magaikara mwena ũrĩa we nĩwe wokire ũkuona Rigathi sisi tutakusukuma mpaka mwisho na kĩama kĩa DCP tuhonokie Kiambu thina wa mathibitarĩ thina wa bara na anake itu mone mawĩra weka maũndũ macio ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda hau nĩ hega andũ aitũ wa mũico niĩ ngwenda gũikĩrĩria governor kĩrĩa ngũruta na ciringi 5,000 ũguo kĩrĩa gĩgũikia ndaikĩrĩria na 5,000 asante. Okay, thank you. Hũrĩrai njambe ũrũhi rwega. Thank you. Aya wana siasa rĩ maikaraga ũguo aya othe kandi ciao nĩ ithuĩ twĩ nacio achana na wao tu kĩndũ tugaga nĩ andũ matikahakanage gĩko na mwenda wega ona DCP ona kana nĩkĩ mohora ciaca itarĩ cia gũcambania nĩ tũgũthiĩ kũraihu ona ithuĩ kũu no kuo tũrĩ no tũrenda thayũ rĩu rĩ twĩna gavana mtarajiwa na nĩ mwanake ndĩmwĩte mwanake wa marika maitũ na wendia kĩoneki gĩaku kũrĩ andũ a wega magũre cera ciaku onawe no ũgũtonya kũu speaker na akendia cera ciake wega no egũtonya kũu rĩu rita rĩrĩ ndĩrenda ithuothe rĩ tarekei tũhũrĩre gavana Karũhĩ kega na ngangĩ ũkona ithuĩ ona ithuĩ kũu tũrĩ tũroigwo one term no gũkira tũkirĩte tũhana ndoro Karau ĩkana atĩa
na turerirwo tuona ire tuorokora utugire na ne turona tuguthie. Karibu sana nigetha wariria andũ ayaku. Asante. Wow. Bishop and my bishop on their side na kigongona gitu utongoria wa kanitha andu a guku Komothai aratakwa atongoria ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Amen. Njitagwo Mwaura na nĩ ndakena mũno nĩ gũcera kanitha ũyũ. Ngwĩciria gũka gũkũ ndĩrabangire na thikũ nini mũno tondũ niĩ kwaria ma kuma rũcinĩ ngoragwo hũrirwo thimũ ta 50 kiro ũgathoma gũkũ ũmũthĩ. Rĩu ngoragwo ngĩũria ndĩrathiĩ kũ. Rĩu ngoro yakwa ĩndindĩkĩire yanjĩra ũmũthĩ ũrĩthoma kanitha wa Idi no ũrĩthoma gũkũ. Na Sunday werathirire rĩ twaima Karau ndekorire Idi kanitha wa Gĩthũrai. Nĩ harĩ kaũndũ keho kega we thĩinĩ wa kanitha wa Idi. Wega wa Idi rĩ mũrĩkanagĩria na mũndũ oro hau kana tiguo andũ marekanagĩria ha. Rĩu na ndĩra tũrĩkanĩrio oro ha. Nĩ ngũtĩa mũthuri haha my friend speaker nĩ maruta wĩra kũrĩa. Nĩ ngũtĩa mũtumia mũcagũre haha mũtumia wa gũthukio ngetue ũrigi wa MCA ninyi mũthondekaga mawatho kũrĩa. Ndakũheithia gĩtĩo kũrĩ andũ aya nĩ mũraruta wĩra. I know we can do better na thengi nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona. Andũ arĩa othe mũretha itĩ na othe meha kinya mũciĩ ciku everybody mũndũ othe ũrenda gĩtĩ ingiuga o ũguo mũhunjia ekugĩte haha twambe tũnyitane ta andũ. Mũngĩenda gũthiĩ thabarĩ na mũhotane mwambe mũkomwe kĩndũ kĩu no nĩguo ndeka kara gaka tũkorwo twĩ kĩndũ kĩu. Ũguo nĩ kuga one time. Wa kerĩ nĩ ndakena MC ingĩgetwo handũ njũrio MC nĩ ũrĩkũ ndingĩkũnoha. Nĩ waruta wĩra mwega tigaga na kĩrĩa ũrarĩhwo nĩ waruta wĩra mwega my brother. Tũtirowaine ndoka gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa tungatĩri aya bishop na deacon witũ harĩa nĩ manjĩra kwĩna igongona rĩa gũgũteithia na rĩu ndoka ndagĩkora kwĩna agenda ĩ haha ya gũkũnyitĩrĩra. Reke ngwĩre nĩ Ngai ũhonanagia. Ndĩ mwana wa mũtungatĩri na nĩ ũkũhona. Pokea katika jina la Yesu. Aciari akwa njiarĩirwo Thika harĩa Biafra ngathomera University ya Nairobi ngathoma mathabu na ngaruta wĩra bũrũri wa Kenya. Ndũkanehũthie ndanatuĩka hũka ndanageria maũndũ maingĩ ona ndanatahwo mbeca. Ndũkanakue ngoro tondũ nĩ ũkinyĩte kahinda karĩa ka mũico. Mũtigakue ngoro aciari. Ũmũthĩ ndĩ na message igĩrĩ cianyu. Message ya mbere mũndũ wothe within wa bũrũri witũ wa Kenya gĩkeno gĩake wĩta mũciari nĩ mwana waku agacĩre. In fact wĩkũrĩkia gũciara mwana kĩrĩa gĩkenagĩrĩria mũciari ona rĩu ti we nĩ mwana waku. Ĩnĩ nĩguo aciari. So ũmũthĩ niĩ nĩ nyandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Nyandĩkĩte andũ ta 7,000 kambuni yakwa 7,000. I can tell you 90% of them ndimoĩ marĩtwa. Ona gũkũ ndona mũndũ nyandĩkĩte this young man wabatu mwanake ũyũ nĩ arutaga wĩra gwakwa. Ũcio mwamwona hau ng'ang'a ũcio nĩ ndona ũngĩ wa Komothai. Ũcio kwĩta tũgũkĩte nake mwanake ũcio ũngĩ wa Komothai. One of my security person gũkũ etagwo Derek nĩ wa gũkũ. Gĩkeno gĩa we wĩta mũciari nĩ mwana waku onage gwakoroka. Atungatĩri
ona tukihunjia guku ni ndamenya ni mwendi mwana wa mutungatiri gikeno kia ona mutungatiri ni ona waroka kanitha ona wahunjiria andu makamukiria mundu akire gicege mathina magwake ne kanitha-ini tonde mwiri undu umwe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twĩna thĩna mũru mũno na tutikae kwĩhithanĩra twĩna thĩna mũru mũno wa ciana kwaga mawĩra mathĩna maya mũronire ma Gen Z mathĩna ma Gen Z ti kĩndũ kĩngĩ aciari ta maka nĩ kwaga mawĩra nĩ ciana kwaga mawĩra marathire Kenya maraingĩra mbunge mahũrage mbica ũguo merage speaker toyo wikarite haha Thiong'o Mr Speaker Sunday guko ikorio kwenda mwana ũyũ nĩ mũthomu nĩ wendia iria nĩ wendia duka nĩ wendia serious nĩ wekora wothe wikaga ugacoka ukaga mwana ũcio akaga wa gwĩka na mwana ũcio rĩ we wita mũciari ukorwo na kĩo ona iko wina mbeca cigana mwana waku atarĩ wĩra ukorwo na kĩhana kĩno in fact ukorwo mũrwaru urwaraga na mwana waku akarwara rĩu tondũ mwana ndekwenda gũkuonia kaũndũ ĩ agathie gwetha mbeca o ta ciana iria ingĩ agagithie Nairobi agagithie Kiambu na kuria kungi riu mwana ucio ndarenda kuinuka kuri we to ndarenda kukuonia ni inferior ndarenda kuona ta hotetwo to ni wa muthomithirie mahoya makwa ni u ndamuthaitha ndi guku kwa Muthai mane tunyitane turi othe tumenye kwa tugwethera ciana citu mawira na ciana itiethagirwo mawira na kanwa na ka microphone tagaka no kinya tungirehe iganda nie ni mwaura ndi mbere wanyu ndina agenda ya kumurehera iganda ciana citu cione mawira iyo niyo agenda ina ndi nayo akorwo hatiri uguo hatiri ndu gitureka katungiko turi aciari a muthemba uriku nie na mwana wa miaka 19 arikie cukuru erago thoguo na kanyamu oke hau gugikona kihona gukirwara mwana wakwa atari wira na riko mwana cio ndone gwa kuroka genage ona gwe kuri gugiricigana ona ge gwa kuroka kirero kia muciari wothe ni mwana wake ona ge kuroka niyo agenda ya Gen Z iyo niyo ya agenda ya ithui twikuo na nikio turi aciari uri muciari ni mahoya makwa hari inyi no jae kumwona maundu maingi muno ndina agenda ya kurehe iganda guku Kenya ndina kambuni yakwa America na rimwe thiaga ngaikara kuu ngaga mundu wa kundutira wira tondu andu me busy wira gwa andu fulani marikie shift moke gwaku uikaritio hurage thimu ngoria no gutire mundu ukindutira wira America Georgia kambuni yakwa Georgia kuri gutagwa Atlanta na riko no twikore handu ti niguthini korathini kana ukundutira wira i gukira kwaga ndu nyui wa njohi uyurite guku tondu mwana ni athomire ndari wa gwika wewe muciari uturaka ndaine maruini mutungatiri hoera na ihoya ria wina rire mbere mwana ndigano thini wa micii andu matitigana ndu wa maundu mangi bia ndigano nyingi ona ti maundu maingi ni uthinikire mwana ni wekire ta mwana aciarira na kuu Nairobi mwana ke ndarira kuonana nake tondu ndari kanyamu ndangihota kuiga mutumia ucio nake muiretu nake ni athini aukaga gutigira mwana hau mucii we nawe na kagombe karia gaku kamwe irio cia ng'ombe ni igeire goro na riko twagia kiganda kimwe guku kimwe tu ke irio cia ng'ombe mugurage irio cia ng'ombe hau hakuhi gukira irio cia ng'ombe muthie kugura kambuni cia no guku kuraifu irio cia ng'ombe ingicoka thi iria riaku ni ria batira we wa githunguri na mwana ucio waku kurutira wira oro hau ni agenda ndi nayo ya mbere ya gwethera ciana citu cia maundu haha ni kwenda na speaker uthikiriri ndaike tondu wi murata wakwa na ni thoni nyendagia migunda na ni nyendagia nyumba in fact we wi customer wakwa na tuidugu muno wa ndira kuhura in fact mundu wa mbere kinya gugu support no rugamira hau gekego ni ndahenania nini ima ndago supportire in whichever way na ni gwendete ndikugo gukijana msafi ika no ndira niuga wega murwaba okamushi okaturwe mbare no twi hamwe tugathie haria kekini ya bururi tukagayane tunyitane ta ruriri ndugetikire tugayukanio no tugathira ndikwaria maundu ma mundu turacindana nake ni mumui ni mwa muneire giti ni munegere bilioni 90 tha isto ikarite
Ndikwira speaker twire mekite ate na mbeca no horo wa mane ati bilioni 90 ndacietha murawa we to tu osainaga ri tiga kwaririria mundu to tu akuheire giti we waneirwo giti ni acio magucagurire aya nio maugire ni ng'ania nio maikirie kura ndwacagurirwo ni gavana ukawaitie giti giaku uthaithia andu aya nie ndina mwana wa mathaitha uteke mehurira githuri andu ano magakuririkana farafara na thibitari tamakatu tunini muno tungikira farafara 1,000 kilomita 1,000 uhuthire milioni 30 pa kilomita ri wodi ciothe citu 60 tamakacio ni bilioni 30 only 30 billion only na farafara 1,000 kilomita cikoro kuo na ituteithie no tunegenaga farafara finally gagikiro gatiri farafara handu twikiriro farafara thie mutwikire bia cia rami na mwina bia icio kuria bunge thie mutwikire bia mwina cio na mkoyo munetwo thie mutwikirire rami tutigwetera 2027 mutwikirire rami twikirire itha ici akotigwo ibia mwenda gutwara ku na tondu we nitukwendete na no nyite kama microphone aya mathia kuwa Mr Speaker sa kwa muci gutikitwo ati andu aya ndugetikira mahingirwo bunge ringi maundu mau masina ndayo mutige ndugetikira mahingwo hapana haya nile kedea na kanyamka anywa nako na gwato ndimwendete ri tegukite ati tuge celebration yaku no to ndaigua hena kaundu kehori ni no guko ringi to ndaigua hena kaundu ka ndwariri mundu mu ni togo sort out thibitari ni togo sort out no hoere muno ni ta mwaura njoe giti mu mathina macio ndukamaigua Kiambu egakoi past tense ni ndoka na kanyamukani ni haha ona dinadikarito to ndikomenyete rito ngwandika u ndaikara ndi handa igua haha hena kaundu na ni ndi ngwenda kinya gucera gwaku muci twambe twarangi so ni bishop igikuhoya na maguta maria winamo muthenya nguthi gucera kwa muthuri uyu ndukareke mweri umwe thire tuthaithie gucerera muthuri uyu ni ndira njuke gucerere gwaku muci ni ndaigua andu magutia muno utongoria ucio wina guo ri no nyende ona ni undathimire hahoroka kuritaira ri ona ni unjikirio kaundu hote gutongoria andu aya na Ngai amurathime muno na mwende ndina my campaign manager amwanyu ni mumui angirugama amugeithio ro uguo ri mumwona muigua he mundu itagwo Kioi wa Murera ni mwe Kioi wa Murera ucio Kioi wa Murera ucio ni campaign manager wakwa ndona andu mamumenya guku Ngai amurathime muno na mwikega na hindi ngi mugigakorwo no ndu wa kanitha to tugukite iguru ria muthuri uria hindi ngi tugigoka ni ndu wa kanitha mutigaconoke mutike njitai no guka na to ndenda guthondeka manifesto yakwa ni ngwenda munengere ciana cianyu ici cia Gen Z tumeikarire thi sector to sector tumenye uria Kiambu igutongorio ndigutongorio ni mundu umwe na inyu MCA tono ndaigua muthuri ha agana o gavana umwire gavana akona giti giake na MC akona giake inyue mubati ukona bia cianyu cia World Development Fund nigitho kera ndo ya atiriri uwikate na bia icio waneo ni ni ngamunengere cianyu ta MCAs ni ngamunengere bia cianyu ta MCAs nigetha mutiga kuma gavana thutha wewe wa bibilioni na wewe no aguko to campaign time yathira ndio karutira ndwira kana hutiega speaker hautiega ona kenia kena auga one time no raiga auga one time ona speaker no amuona ucio eko one time ni auga one time na speaker ni atojo inikumo mothe asante sana God bless you so much thank you horera igavana ruhiru wega ni gavana mutarajiwa na undu ucio kiri mwega na ni mwagiriru thank you siasa ikaragirwo the mundu agathondeka manifesto agathondeka agenda agakora andu akamenderia makamigura siasa ikahurika na bururi uthie na mbere that is good etwakena ni cio rira kumwira aria mekugite na maikiria gavana rehei ciaku tamuhe namba ĩyo haria o ni ekirite ni ndona
nĩ atũma ciringi 5,000 kwĩ Peter Kĩbathi mũhũrĩra irũĩ we no kugĩte ũrarehe gavana ndehe message ĩyo niĩ wanasiasa he mwanasiasa wanjĩire nitakuwekea tũrereganirie hau MC ũyũ nake nĩ atũmire mbia ciake gwĩ Peter Kĩbathi na nĩ atũmire ciringi 5,000 Karoeni thank you nake gavana mtarajiwa ndikumwita gavana tondu wa matangi no akĩrigwo kahagũrĩirwo gatĩ igũrũ nĩ gavana mtaraji nĩ atũhe ciringi 10,000 Karoheni 20,000 30,000 40,000 50,000 koguo no ngũgũcokeria ceki ĩno nĩgetha ũmĩandĩke rĩtwa wamĩandĩka rĩtwa nĩgetha tũkĩmĩhe mwene tondũ kĩna rĩtwa nĩ ona no thina nyandĩke Samoro Kĩmani Gatuthi niĩ ndirĩ itherũ kamĩandĩke andĩke Peter Kĩbathi Wainaina no ngĩthiĩ nayo ti nyandĩke niĩ ndirĩ itherũ rĩu hau nĩho tũkĩrĩ rĩu rĩ Ngai nĩ mwega rĩu Peter Kĩbathi Wainaina ira ceki ĩno ndĩgũtukana na mbeca ũmĩkũnje na ũmĩige wega ĩyo ngĩmbĩkĩra rũciũ mbia kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe crossed check kũrĩ ũngĩkũhe open check na rĩu mũthuri ũyũ nĩ watwĩka wega Ngai akũrathime mũno rĩu nĩ hingo ndĩrenda gwĩta Mheshimiwa Charles Speaker wa County Assembly wa Kĩrĩ wa Thiong'o aya rĩu nĩo mena thirikari